Gatagati ka andu 3,474 aria mathimitwo murimu wa coronavirus kwa ihinda ria mathaa 24 mahituku, 178 nio mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu, namba ya arwaru guku bururi-ini riu igikinyeria andu 34,493. Kuringana na ndumiriri kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri, atano gatagati ka arwaru aya ni raia a mabururi ngurani, 173 mari a Kenya. Arwaru arume magithie na mbere kuoya gicunji kinene, umuthi namba ya arume ari 110 na atumia 68, uria munini muno ari wa ukuru wa miaka 3, riri nake uria mukuru muno ari wa miaka 77. Ihinda-inĩ riu andu 238 ni marekereirio thutha wa kurigitwo, 187 aria makoretwo makirigitirwo micii-ini, 51 nao makirigitirwo thibitari-ini ngurani. Ithabu ria hamwe ria aria mahonete riu ari andu 20,449. Namba ya aria makuite umuthi yongererekete na andu 4 na gukinyeria andu 541 aria makuite kumana na murimu uyu guku bururi-ini. Maya magithiaga na mbere, kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri hamwe na kuhurana na murimu wa coronavirus umuthi ni igucerete gicua-ini guthurima uria mihang'o ikoretwo igitwarithio na mbere icukiro-ini cia feri gutigirira muingi nduri ugwati-ini wa kugwatania murimu uyu. Hapa tulikuwa na shida mingi tulipoanza mambo ya COVID, lakini tumefurahi. Tumeona kuwa Kenya Ferry Service wamejitahidi kabisa kuhakikisha COVID protocols imefuatiliwa. Kamiti ino ni yonanitie kuiganira na mitaratara iria gathikitwo, makiuga no meguthie na mbere gutwikania kaunti-ini ngurani mwena wa gicua-ini guthurima mehariria ma kuhurana na murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina, Wawadurwa.